Happy World Radio Day, Dan. Na kusema asante. Radio lakini mwenye si radio ete ukire mumemerekia riu turakungwira radio iri ukoragwo kuo ndi muthomi wa mohoro ari muthenya wa gukungwira radio na memereki othe ndina kiuria ni challenge iriku ucemanitie nayo ta mumemerekia na muthomi wa mohoro ni ndathomeire public school ndireria mutore na thari na class 1 ndathomeire thukuru ya muingi tagwo Muthithi secondary aciari akwa manjiraga ni monire kai ndirora njira kidogo ukimathomo so ngitwarwo a private school haria thukuru ria wa Muthithi ri thomana na Gikuyu nathari na class 1 ndacokio private ri actually yambindire njokere class 1 na private gutigithomagwo na Gikuyu in most cases nao ni ngwiciria ndanjire kuranwo na Gikuyu ni kiangia reke ngwire ni ndoi gukiaria no guthoma yani challenge riu ndoka waka memeri ngiheo wira waki guthoma mohoro mtu wangu niwe ndakomaga thaa kenda ngihura tizi cia guthoma Gikuyu. I think that has been my biggest challenge so far kuhota guthoma the other languages Kiswahili Githungu ndikoretwo na thina ucio no ngiambiriria guthoma mohoro ma Gikuyu ndakomaga kenda maya ngai ngika practice ya guthoma Gikuyu. And the moral of the story ngiuga if you believe in yourself and set your mind that no hota gwika kaundu fulani mama you can actually do it. So for me that has been my biggest challenge that was my biggest challenge kumenya guthoma Gikuyu and I literally mean it ndakomaga thaa kenda